Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno momiriirie muno maruti andu ati njira ya muoyo ni mutharaba ni arutwa Jesu Kristo na ni magereire ruo-ini ni momiriirie muno maruti andu gwenda turugame mwanya-ini ari na ari ithe witu ni tondu wa kigongona giki kwina maundu maingi muno Ngai witu aguritie na kwina maundu maingi muno marabatara ugi munene na ugi wa iguru muno. Kwina maundu maingi muno marabatara kumenyererwo no ndingihota na ndingitoria Ngai atahotithitie. Thuni nyingi ona makiria morio ngeciria nie ndire personal friend na kuja Mwathani arogocwo tondu re wa gukuhiriria muno agukuhagiririo kamenya Ngai akuguririo kamaka muno. Niturabatara Ngai ni tondu wa wira uyu, niturabatara hinya wa Ngai ni tondu wa wira uyu kiumbe ariu na ari aithe witu. Kindu giothe kiheanitwo ni Ngai kimenyagirirwo ni Ngai. Though na andu aria maraitira undu uyu matani aingi na angi maroria itangiriho, angi no mamiss ngoro ndi kuraihu, angi no mecirie ndina kuria Loitoktok kwa John Kahigi, angi no mende na ni ui kwi maroho marutururaga mundu mucii o uguo noguo kwi maroho marutururaga mundu kigongona-ini ukaiguaga nduri na wendo wa guthii kanitha na maroho macio ti ati matioparitaga no merefo ya thi muno tondu makoragwo matoretio gutorio na ni undu umwe na roho wa uguta na roho wa uguta leke nguire undu uria umakagia wa roho wa uguta Saitani ndatumaga agenti ciake. Roho wa uguta ni daimono wirehage, Saitani muthuri niwe wirehage. Mwathani arogocwo. Niturabatara na ndirabatara ugitiri wa Ngai ona wa mecirio na wa ngoro ariu na ithe witu ni tondu wa wira uria Ngai anjihokeire. Ngai witu aromuteithia na Ngai witu aromuririkana mugikuwa murigo wa kigongona na njira ya ihoya. Ukuwei na muigirire ciande cianyu. He rwimbo rwainitwo ni mwari wa ithe witu nyendete muno, nyarariganira ritwo mutumia wa mundu gwitwo Bishop Wambu wa Waweru, Milka, yes nioka ati mitharaba ni itatu wa Mwathani Jesu na wa ici aria mariri no imenyerere ndugakorwo kuite mutharaba wa muici no rera ndukuite mutharaba wa Mwathani. Mitharaba ni itatu wa Mwathani Jesu na wa ici aria mariri wimenyerere ndugakorwo ukuite wa muici na ugaga ni ukuite mutharaba wa Mwathani.
na agatarĩria mũtharaba ndũrenda njuko nĩ ũgũkũritũhĩra, mũtharaba ndũrenda rũmena nĩ ũgũkũritũhĩra, mũtharaba ndũrenda maraya na ũmaraya nĩ ũgũkũritũhĩra, ndũngĩhota kũwoya thĩ. Mwathani arogocwo na hurũke ũhoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ tũkuĩte nao mĩtharaba, no mĩtharaba nĩ ĩtatũ, na rĩu we nĩwe ũkũmenya ũkuĩte mũtharaba ũrĩkũ. We nĩwe ũkũmenya ũkuĩte mũtharaba wa mũthemba ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ maumagarĩte nao ũguo na maroiga mũkuĩte mũtharaba, no wĩmenyerere mũno ndũgakorwo ũkuĩte mũtharaba wa mũici, tondũ nĩ ihanaine. No ugaga nĩ ũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwenda tũingĩre mahoya-inĩ na tũheo rwĩmbo, ũririkane wĩra ũrĩa Ngai witũ anjĩhokeire. Ndingĩhota na ndingĩtoria. Wĩra ũyũ ndũrutagwo na gĩthomo, ũrutagwo na Roho Mũtheru wa Ngai. To ithomo-inĩ tũtingĩoneka, ma-PhD-inĩ tũtingĩoneka, no Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai Jesu witũ ndakareke twage ho, tondũ Roho nĩ mũũgĩ gũkĩra ma-doctorate mothe marĩa maheanagwo, gũkĩra ma-PhD, gũkĩra ma-masters. Roho wa Ngai nĩ mũũgĩ. Ũguo o harĩa mũndũ arĩ arũgame mwanya-inĩ nĩgetha ũgĩe na time enough ya kũnyitĩrĩra kĩgongona. Na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũnjĩhokeire, ndahoya kũhithwo nĩwe, ndahoya kũrũĩrĩrwo nĩwe, na ndahoya kuonekanĩrwo nĩwe. Thũ nĩ nyingĩ cia mũtharaba, na mĩtharaba ĩrĩa ĩkuĩtwo nĩ andũ, andũ matirakũrana mĩtharaba ya aici na mũtharaba wa Mwathani. No ndakũhoya ũtũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ. Ndakũhoya ũtũhe roho wa wĩtĩkio na woguũrio. Ndahoya kũhithwo nĩwe Mwathani, na kũrũĩrĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Wĩra ũrĩa ũnengerete nĩ waku, tondũ korwo nĩ andũ manengerire wĩra ũyũ mangĩaũnjokerire tene. Korwo nĩ kĩrĩndĩ gĩathurĩte kĩngĩathurũkirwo tene. Korwo nĩ bamĩrĩ ciathurĩte ingĩathurũkirwo tene. No nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ mũno, we arĩ we ũthuranaga na ũkamũrana na ũgaitanĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus kĩ moko-inĩ maku. Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku. Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku. The moving altar ya Theophilus Church na Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku. Ngai wĩ Ngai. Ngai witũ arotũteithia na arotũririkana. Na ũtorania wa Ngai witũ ũronekana nginya ngoro-inĩ ĩno yakwa, ona meciria-inĩ maya makwa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho wa ũguũrio, roho wa ũmenyo nĩ waku, we wĩ wiki Ngai nĩwe ũheanaga. Roho wa ũthamaki nĩwe ũrekagĩrĩria. Roho wa ũthĩnjĩri nĩwe ũrekagĩrĩria. Nĩwe ũthuranaga, nĩwe worotanaga, nĩwe wĩtaga andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya wĩhokeire wĩra mũritũ gũkorwo marĩ itugĩ cia kĩgongona. Tawa ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ aya Mwathani ndũkanareke ũhore. Ũtheri ũrĩa menaguo ndũkanareke ũirio nĩ mũndũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai wakwa, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũũgĩra mũno. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake na Ngai ũrĩa nyendete arohotanĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ, na arohotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Na Ngai ũkĩmahotanĩra ũndirikane na ũhotanĩre. Njiguĩra tha nĩ tondũ ririkana ndĩ mũndũ. We nĩwe wanyũmbire na moko maku. Ũguo ndĩ rĩũmba maitho-inĩ maku. Ndĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩene maitho-inĩ maku. Ruo rwa wĩra ũyũ nĩwe ũrũĩ. Mĩnoga ya wĩra ũyũ nĩwe ũmĩũĩ.
rugendo ruru niwe urui aya matingimenya na matingitaukwo nie ndingimenya na ndingitaukwo no we ni ui ruo rwa mutharaba Jesu kigongona kia matu-ini we uturaga muoyo Theophilus TV ndamitherie na ndamiamura na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno utungata uyu ni waku reke ukinyirire thino yothe ni gikeno kuma ngoro-ini yakwa meciria-ini makwa ona mwiri-ini uyu wakwa ngiona thuri makihona atumia makihona anake makihona na iritu makihona ona ciana nyinyi ikihonio ritwa riaku rirotugira nigukena na nigukugatha ndona thuri makihonoka na makiuga Jesu ni mwathani ndona atumia makihonoka na makiuga Jesu ni mwathani ndona anake na iritu na ciana nyinyi makihonoka na makiuga Jesu ni mwathani ni tondu murithia gakena riria kona nicio imira ciothe nigukena na nigukuraha muno nyonete andu aku makiohorwo minyororo-ini ya saitani Ngai nyonete athuri makiohorwo nyonete atumia makiohorwo nyonete anake na iritu na ciana nyinyi makiohorwo ritwa riaku rirotugira giki ni githima wigocithie nakio ruo rwa githima ruiyo ni mwenji wa githima ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno ritwa riaku rirogacira muno no kioima mai andu aku njuga ni aingi na andu akunywa mai macio ni aingi niwe uthuranagia na niwe utumaga ngano na thawani ikuranire niwe utumaga ngano na itindie ikuranire nowe niwe wathanite ukoiga uria igwikwo no uria ikubangwo ritwa riaku rirotugira wi Ngai hamwe na ithui ni tondu wa utungata uyu muthenya wa Friday twi thiini wa itura ria Kawangware Ngai ohora andu aku theria andu aku na uhithe andu aria othe nguhitha utungata-ini wa muthenya wa Friday na kiumia-ini giki giothe Ngai umahithe huho cia ngoma uru wa saitani Ngai umahithe ritwa riaku rirotugira Jehova thara andu aku ugwati-ini wothe uhaririirie kurekereria thi saitani ndari hinya wa gwatha ruhuho saitani ndari hinya wa gwatha riua saitani ndari hinya wa gwatha mai saitani ndari hinya wa gwatha ithingithia no we wi Ngai na niwe mwene cio na gutire muraika utasainiire kindu giake kuri uria wasainiire mai kuri uria wasainiire ruhuho kuri uria uhete wira wa ithingithia kuri uria uhete wira wa kurekia mwaki thi na kuri uria uhete wira wa kurwa bara acomorete ruhiu njora Jehova hitha andu aku Jehova hitha andu aku tuhithe ni tondu ni uri tha tuhithe ni tondu ni uri hinya tuhithe ni tondu ni uri uhoti tuthare ni tondu wa wihokeku waku na kio kigongona giki mwathani ndagitua iburi rucini ruru mundu wothe ukwihumbira na iburi riri Ngai kigongona kia matu-ini ni iburi rigwitiria ngwa ni iburi rigwitiria marurume ni iburi rigwitiria githingithia ni iburi rigwitiria ruhuho ni iburi rigwitiria mai na ni iburi rigwitiria bara ciothe toni riaku Ngai kigongona kia matu-ini ni iburi riaku rigwitiria githingithia gia thi ni iburi riaku rigwitiria githingithia gia thi we wi Ngai ni iburi riaku na ni rigwitiria ruhuho rwa thi ni iburi riaku rigwitiria ruhuho rwaku Ngai niho turi thiini wao Ngai wi Ngai na we muiguatha ni iburi rigwitiria bara ciothe ni tondu wa hinya no nene waku Israeli muthamaki wa thamaki riaruthagiriria Musa lietagirira Musa
rĩaiguaga Musa tũteithie ithuĩ gũkũigua arĩwe na gũkwĩhoka na gũkũinamĩrĩra. Ririkana ndĩ mwethi wa muoyo hamwe na ndungata ici. Ririkana ndĩ mũndũ, na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku rũa mbara ciothe, nĩ tondũ wa ũhotani waku. Naguo tungata ũrĩa wĩrĩkĩirie moko-inĩ maya, ndigũkua ihinda rĩtarĩ ikinyu, ndiethira ihinda rĩtarĩ ikinyu, na ndiĩũbacania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. We waririkana kĩgongona, Ngai akũrathime. We waririkana, Ngai akũrathime. We waririkana ũtungata ũrĩa Ngai atũhete, Ngai akũrathime. Thank you. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrokige igũrũ ritũ, wĩra wa moko maitũ naguo we tũrũmagĩrie. Ĩni wĩra wa moko maitũ kũrũmia ũkĩũrũmagie. Twaigĩrĩria mĩbango yothe ya Shaitani, tuokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma, operation yothe ya ndamathia nĩ ndamĩũkĩrĩra. Rĩu tarĩki 4 mweri wa mũgwanja, Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ĩragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers, na marĩa twĩkaga o Friday ya mbere ya o mweri. Ona thũ ciacũthĩrĩria, ona igũkũrĩre maitho, cikuona nĩ ũiganĩtie wĩtĩkio ta Paũlũ, nawe wamũkĩre o icũthĩrĩ. Mahoya maya magatongorwo nĩ Bishop John Gĩthiri wa Theophilus Church, Theophilus TV, gwata ona mũrata wa Ngai TV. Nĩ thengio nĩ gũtũthikĩrĩria, tũgĩkwĩra nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria. Nayo thimu ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera mawĩra maitũ, tũkĩririkana andũ arĩa othe mandĩkĩtwo nĩ makambuni matiganĩte bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Jehova maiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, twamanengera na moko-inĩ maku. Maandĩko maku matheru moigĩte thĩinĩ wa Thaburi 37, ti kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Kĩndũ kĩrĩa kĩnyinyi andũ aya mekuona, reke gĩgũteithie na gĩkũgocithie. Tũhoere arĩa matandĩkĩtwo magĩe mawĩra. Jehova ndamarathima na biashara njega ciumanĩte na kũrĩ we. Ndatheria moko mao, ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya gatũrũme. Ngetĩkia kũngĩkinyanĩra kũrĩ cioho mohirwo, matikarute wĩra kana biashara, nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndamuohora na ndamũrathimĩra mawĩra, ndamũrathimĩra biashara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhoere biashara citũ. Biashara-inĩ citũ nĩwe twĩhokete. Tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, tũgĩkwĩrwo tũhũthĩrie mũrutĩre witũ wa wĩra. Kwĩna ruo, kwĩna kĩeha, kwĩna maithori, tũtiũĩ tũkũigwo ha, tũtiũĩ tũkwĩrwo atĩa, no nĩwe twĩhokete Ngai. Oroho tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũtũrathimĩra mawĩra maitũ. Ngai tũhũthĩrie ũndũ ũyũ, Ngai tũhũthĩrie ũndũ ũyũ, Ngai tũhũthĩrie mũrigo ũyũ, Ngai tũhũthĩrie mũrigo ũyũ. Ririkana nĩ tarĩki 4 mweri wa mũgwanja, kũrĩa Shiro, Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo marũrũ ikwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatire. Mathayo 11 ikuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe.
Reu Theophilus TV emwe kwa emwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera atumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutue na igatwitigira, no ciathika ni ithuĩ niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thi na ithuĩ na Ngai mutura muoyo arokurathima. Ngai witũ twagutia na twakwambararia muno hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Twakunenehia muno ni tondu ni uri hinya muingi na ni uri uhotani uria uhotanagira andu aku naguo. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe na gutherio na kwamurwo niwe. Ndahoya kureithio niwe na gutungatwo niwe hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, wi mwagiriru na wi muthingu na wi mutheru, na gutire Ngai ungi ukoragwo atarie tawe. Ngai ici ingi ciothe ni cia maheni, Ngai ici ingi ciothe ni cia uici, Ngai ici ingi ciothe itiguaga ona itihihagia, ona itihotaga guthara kana kuhonokia, ona kana kuhonia itihotaga, tondu ni Ngai nguo. No we wi muoyo no turaga tene na tene, noguo niguo utuire, niguo werire Musa. Ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki. Ndacokia ngatho ni tondu wa gutwihokera hwaini uyu, na watwihokera twina athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana cia ngenge aria Mwathani uturathimeire kigongona-ini giki kia mahoya ma hwaini. Twi thiini wa kigongona gia Theophilus TV kiria Ngai kigongona kia mawamurite. Tutheretie ritwa riri na tukariamura na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, tukiritigithukania na maritwa maria mari guku muhuro wa riua, tukiritheria na thakame iria itikire mutharaba iguru, tukiritigithukania na uru na mbara ciothe iria iri kuo riera-ini ona rungu rwa iria. Ritwa ria Jesu witu rirotugira muno. We uruagirira maritwa rwirira ritwa riri, ona nie nduirira na maritwa makwa,
Rũĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge na marĩtwa mao o ũrĩa mũndũ etagwo. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ nĩ ũtũheaga ũgĩ twĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ ũtũheaga ũtaũku twĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Rĩu twĩ moko-inĩ maku, aria na ithuĩ kũgerera kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru. Nĩ tũgũthikĩrĩria mũgambo waku na nĩ tũkũwathĩkĩra. Nĩ tũgũthikĩrĩria mũgambo waku na nĩ tũkũwĩtĩkĩra ngoro-inĩ citũ thĩinĩ. Mĩgambo ya andũ tũtiĩmĩthikĩrĩria no mũgambo waku nĩ ngũũthikĩrĩria. He matũ ma kũigua kiugo gĩaku na kũigua mũgambo waku na gũkũũrana mũgambo waku we Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga na we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Mũthamaki nĩ ũthamakagĩra meciria maitũ na ũgathamakĩra ngoro citũ. Nĩkĩo ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani na ũru wothe wa ndaimono. Thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai nyamũkĩria ndakaya. Ndakũhoya ĩtĩkĩra kũhe. Ndakũria kĩũria ĩtĩkĩra kũnjokeria. Ndamathio nene waku reke nguone na ndĩwone. Kiugo gĩaku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaringaringa mũrango gwaku hingũrĩra. Nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa njũĩ na ndirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Nĩ thengio nĩ kwĩhokera athuri kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ kwĩhokera atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ ndatheria mĩciĩ yao na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa maratwĩrorera me matũũra matiganĩte na kũndũ gũtiganĩte mabũrũri ma nanja na bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndĩmatigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani na ũhoi wothe wa ndaimono. Ngohithania andũ aku na rwĩga rwa matu-inĩ rũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndũgomithanagia nyũmba ya Jakubu hatarĩ gĩtũmi ũmetaga hena gĩtũmi nĩgetha warie nao na magagũthikĩrĩria na magagwathĩkĩra. Ũrĩkanagĩra nao ona rĩrĩa marathiĩ ng'endo-inĩ na ũkamatongoria. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ũrĩkanagĩra nao rĩrĩa me mbara-inĩ na ũkamahotanĩra. Ciugo nĩ atĩ twahotwo nĩwe wahotwo na twahotana nĩwe wahotana. Ũru wothe ũrĩa ũrĩ kuo mũhuro wa riũa ona ũrĩa werekeirio wĩra-inĩ ũyũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we nĩ ũyũĩ na nĩ ũrawona. Maũndũ mothe mehithĩte nduma-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũmaguũria ũtheri-inĩ. Ona nĩ ũmaguũrĩtie Ngai. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wonene na ũtugi waku. Rekereria hinya thĩinĩ wakwa mũthamaki wa thamaki. Na thĩinĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na nĩgetha mĩgambo ĩrĩa tũkwaria na ũrĩa tũkũrĩkanĩra ĩkorwo yumĩte na kũrĩ we. Jesũ thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Jesũ thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩwe ũmĩamũrĩte na ũkamĩtua hekarũ yaku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra mũno. Twĩ moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watindania na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũtũmire tumagare. Arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa tũrĩ mabũrũri ma nanja arĩa tũringithanagia mathaa. Nĩ ũtũmire tumagare kĩroko na rĩu nĩ twacoka. Twĩ mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na gũkũ nĩkuo tũingĩraga rĩrĩa tũrĩ na rĩrĩa tũtarĩ. Rĩrĩa tuona na rĩrĩa twaga tũingĩraga mĩciĩ-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Arĩa nao kwa warĩ mũthenya mũthamaki wa thamaki nĩ ũraranĩtie nao na ũgatindania nao. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũnene wa nene. Miumagarĩra-inĩ itũ na mĩcarĩri-inĩ itũ nĩ ũmĩũĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra nĩ tondũ nĩ ũprovidaga. Nĩ ũrekagĩrĩria hinya waku moko-inĩ maitũ. We wĩ Ngai ũtaagagĩra andũ ake gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Wĩ Ngai ũtatiganagĩria andũ ake arĩa mamũhoyaga na mana roho. Wĩ Ngai ũtaagaga kũrũĩrĩra andũ ake mũthenya na rĩrĩa kũrĩ nduma. Ũtũrũagĩrĩra mahinda marĩ mothe nĩ tondũ we nĩwe mũthamaki witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũthamakĩire ngoro citũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũthamakĩire mĩĩrĩ ĩno itũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Nĩ thengio nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũmakania na ma kũgegania. Thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno itũ maũndũ marĩa marĩ kuo maritũ nĩ ũmoĩ. Maũndũ marĩa mahithĩtwo nĩ ndaimono nĩ ũmoĩ. Marĩa mahithĩtwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame nĩ ũmoĩ. Mahithũranie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova Ngai mũndũ ũrĩa ũikaranagia na andũ akĩruka kĩremu.
Jehova ni umurwagirira no kamwiro imethare ni tondu guo niguo werire Ezekieli ati uturanetie na andu mena matu ma kuigua na matiraigua uturanetie na andu mena maitho ma kuona no matirona ukimwira muru wa mundu banga thama muthenya barigici ta hari muniko ni thengio ni tondu wa mutigithukanagia na uru wa mutigithukanagia na mbara cia mithemba yothe no ni ngugutia na ngagukumia ni tondu wa mwito uria wetete Ezekieli niguo watumirio mwaririe ciugo icio. Ngai wakwa mwathani wakwa migambo iria tuiguite yaku ni aguguteithia na gukugocithia uguo ni ugututigithukania na uru wothe na mbara ciothe iria Saitani erekagiria matura-ini iria Saitani erekagiria bururi-ini ona iria Saitani erekagiria micii-ini ni ugututigithukania na uru wothe ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti ni ugututigithukania na uru wothe uria werekagirio biacara-ini uria werekagirio mawira-ini ni tukubanga thama tari muniko kuri ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru muno. Ndagika-ini no na ithaa riri ni kuri na andu mari mathibitari-ini ni kuri na andu marwarite mari mathibitari-ini na mari micii-ini na angi mari micii-ini ndamaiga moko-ini maku mwathani we hinya wa kuhonania ni waku tondu we wi wiki niwe urahurirwo mitunda mingi iria irakuire mirimo itu yothe ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno we ohonanagia no kera andu mathii makeyonanie kuri athĩnjĩri Ngai na makarute kiria Musa oigire kirutagwo kiria kiremaga kuruta kiria andu aingi maremagwo ni kuruta ni tondu wa uiru ni tondu wa ruitho kuira na kunyerara kigongona giaku mwathani ritwa riaku rirotugira wira uria wi waku we ndwagaga kuruta ndwagire kuhonia arume aria 10 mangu ona kenda maga gucokia ngatho hatiagire umwe wethurire na weyamurire ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki hwaino wa muthe ni tukwenda kuigua kiugo giaku na ni tukwenda kurutwo niwe mwathani haruruka nigetha uturute haruruka nigetha ututhomithie harurukie roho wa ugi iguru riakwa harurukie roho wa umenyo na utauku nigetha kiugo kiria ngwaria giguteithie guku muhuro wa riua ndihariirie uhuthire ta kindu giaku kia wira nguteithie thini kiendaga na itekwenda nguteithie ndaimono ikiendaga na itekwenda ngocithie ritwa riaku ni tondu ni itheru na ri hinya wahotithia na wanduirira mbara ciothe iria cierekagirio kuri andu aku kuma kusimu nginya thi no nyumu nginya tufuri-ini urwe mbara ciakwa ni ngukena na ni nguinamirira muno na ndure nyinamirire muno njuge wi mutheru wi mutheru wi mutheru Ngai ritwa riaku rirotugira nyita guoko na ndukariganirwo ni nie na gatagati-ini ga utungata uyu Ngai ndukananyime muoyo wa tene na tene ndukanoime athuri aya na atumia aya na anake na airitu na ciana nyinyi muoyo wa tene na tene tondu twi moko-ini maku mwathani ututharite na ugatwamura na ugatwihokera utungata uyu ni tondu ni utwendete ithuĩ nĩ ithuĩ nyũmba ya Isiraeli ihinda rĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ nyũmba ya Jakubu ihinda rĩrĩ nĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ we nĩ tũĩ ndũtũgomithanĩtie hatarĩ na ũrĩa tũharĩrĩirie ũtũgomithanĩtie nĩgetha warie na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũgwĩkĩra ũndũ mwega ngoro-inĩ citũ na tũĩ nĩ ũkũhotana maũndũ-inĩ mothe rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndaregana na ataki ciothe cia ndaimono ona meciria mothe mathuku ma Saitani maria mekiragwo thĩinĩ wa andũ nĩ ndaimono nĩ tondũ ithuĩ meciria maitũ nĩ ũmathambĩtie na ũkamatheria na thakame ya Jesu Kristo ũrĩa ũikarĩire guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire ambanĩrĩria na ithuĩ twarana na ithuĩ tũgitĩre no tũmenyerere ihinda na ithaa rĩrĩ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Thank you, Lord. Saitani niedete yakugarura kalodo omereria ibonite wano ciana ciatwika nemwaine tondu kwina thina munene utomererio ni kalodo
ndagũthaitha guoe nama ũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũiyũrwo nĩ thana maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ. Ũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũiyũrwo nĩ thana maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Ngai witũ aroneneha mũno mũkĩrĩega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ na ngakena nĩ kũmenya hetwo wĩra ũyũ nĩ Ngai ndĩũrute na ngoro theru meciria matheru na gĩkeno nĩ tondũ wa ũthamaki. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na ngakena nĩ kũmenya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Jesũ nĩ mũrĩithi mwega tondũ nĩ andeithĩtie na akamenyerera. Iwe nawe ũhana atĩa? Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Tuesday, kiumia gitũ kĩa Monday Prayers na tũrĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Kiumia gĩkĩ tũrahoera mawĩra maitũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, ndũcenjagia ona ndũgarũrũkaga.
Ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩa ũthingu nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Nĩndakwambararia mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩndakwambararia mũno mwene ũhoti na mwene hinya. Nĩndagũtũgĩria we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũtũgitĩrĩte naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri ũrĩa ũtũmenyereire naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani o wothe. Nĩ watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte na watũgitĩra na watũmenyerera na warĩkia gũtwĩhokera ũtungata ũyũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twatinda na thayũ na gĩkeno gĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Tũkĩambĩrĩria mahoya ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra Ngai gũkorwo wĩ Ngai witũ. Twagũthaitha tu ĩtĩkĩra tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. No tũhe ũũgĩ na ũmenyo, no tũhe ũtaũku wa maũndũ. Na nĩ tondũ wa hinya waku na ũnene waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno na rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Nĩwe thayũ witũ mũrĩithi ũrĩ tha. Tweiga harĩwe Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ thengio. Tũkĩruta wĩra ũyũ Mwathani, reke tũũrute tũgũtĩithie na tũkũgocithie. Tũkĩũruta Mwathani, reke tũkwambararithie. Amũkĩra ngumo na ũgooci we ũiyũrĩtwo nĩ tha, tondũ ithuĩ tũrĩ agima. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũguo nĩ wega tũtĩithie rĩtwa rĩaku. Tũtirĩ na handũ haratura, tũtirĩ na ruo rwa ngoro, tũrĩ agima meciria, ngoro-inĩ tũrĩ agima. Tũgimarie wĩra-inĩ ũyũ waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩgetha tũgũtĩithie tu na tũkũgocithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũrĩega eroreri a Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Ithuĩ timu ya kĩgoco kanitha-inĩ wa Njetha-inĩ Theophilus Church nĩ tũramwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo mweri 4 mweri wa mũgwanja, marĩa makambĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ gũthio ũguo nginya ũrĩa Ngai witũ agatũteithia. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo arĩ kũhoera mawĩra ma moko maitũ. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthirĩ gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Ngomongo, Marũrũi na mũgoka inyuothe. Mwathani amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na Ngai amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa wĩra ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani, na nĩ tũthiĩte tũthomete kiugo kĩa Ngai, na nĩ tũthiĩte twĩrĩgĩrĩire gũtoranĩrio nĩ Ngai na kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Nĩ twĩrĩgĩrĩire ngoro citũ ciage gũtitikania maũndũ ma gũkũ thĩ, ititikanie ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, ikuanie kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩhana. He mũndũ njĩrire, ndĩrerire ira, kĩrĩma kĩnene nĩ kwĩhokeka. Gũtirĩ kĩrĩma kĩnene thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ta kĩrĩma gĩa kwĩhokeka. Arĩ kĩrĩma remagwo nĩ kũhaimba kĩrĩma kĩu, no nĩ twĩhokekaga na kanua.
na tũngĩhokeka wĩra-inĩ wa Ngai na twĩhokeke ũtungata-inĩ wa Ngai, twĩhokeke kiugo-inĩ kĩa Ngai, twĩhokeke magongona-inĩ ma Ngai, tũhingie irĩko citũ, wĩra wa Ngai ndũngĩkahotoma. Bwana asifiwe sana. Na ndiramenya nĩ tũtũ tũrekĩrwo tũ-crown na tũ-hash kana ithuĩ gũkũ wabici. Okay. Ũguo korwo no tũhingie watho wa Ngai na njĩra ya kwĩhokeka wĩra-inĩ wake, ũndũ ũcio ũngĩkorwo wĩ mũthaka mũno. Ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ wa bata mũno. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 7 na twĩ thĩinĩ wa raini ya 12. Na nĩtũthomete ũhoro wa Ezekieli. Na nginya hau tũkinyĩte nĩtwambĩrĩirie kwĩyarĩra wega. Na twĩna ikiuga atĩa? Gĩtina kĩega gĩa kiugo kĩa Ngai. Twĩna gĩtina kĩega gĩa kiugo kĩa Ngai. Na twĩna wĩhokeku mwega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo rĩ, ona tũkiuga mũthenya wa Mwathani nĩ ũkuhĩrĩirie, twĩgrounded wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũkamakio nĩ marĩa makũrigicĩirie. Ndũkamakio nĩ marĩa makũrigicĩirie. Makio nĩ gĩtina-inĩ kĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wakĩo. No makio nĩ kĩondo kĩrĩa wambĩte ũrĩa ũkĩambĩte. Tondũ ũthamaki wa Ngai wĩ hakuhĩ. Na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. O mũndũ ũyũ ũkoragwo ũrĩ maita merĩ, tondũ nĩ kũrĩ o mũndũ ũhonokaga wona thĩna. Na nĩ kũrĩ o mũndũ ũhonokaga nĩgetha ũrĩe na ũnyue. Na nĩ kũrĩ o mũndũ ũhonokaga tondũ nĩ mwĩte. Tũgĩkinya haha gwĩciria ũhoro wa ũthamaki wa igũrũ ũrĩa ũkuhĩrĩirie, na tũgĩkinya gũthoma maũndũ marĩa mothe tũgũthoma kuma chapter 8, nĩ ũkwendwo ũmenye mũndũ waku wendaga atĩa. Ndĩciririe ũhoro wa mũhuri wa mbegũ. Ndeciria ũhoro wa arĩa maheanaga ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Matimakaga na matirĩ thĩna na kũrekereria ndũmĩrĩri ya Ngai. No nĩ kũgeragia gwĩciria we ũkoragwo wĩkĩ mbegũ-inĩ iria ciothe irahurwo ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndiũĩ kana we ũkoragwo wĩ mahiga, kana we ũkoragwo wĩ rũnyanjara, kana we ũkoragwo wĩ mĩigua-inĩ, kana we ũkoragwo wĩ tĩri ũrĩa mũnoru. Ndona mũndũ witũ, ithuothe twendaga tĩri mũnoru,
to tutiendete uhinju. Ithuothe twendaga tĩri mũnoru to tutiendete uhinju. Ariũ na arĩ ithe witũ. Haya, naguo mũthiro werwo nĩ ũkuhĩrĩirie. Tutiendaga kũrekia kĩrĩa kĩngĩgiria tuoywo nĩ ũthamaki ũrĩa twaragĩrĩria. Na reke ndĩmwĩre ngorwo he kĩndũ kĩ hakuhĩ na rapture. Ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte atumia erĩ magakorwo magĩthiĩ gũthĩa, na ũmwe nĩ agathiĩ na ũrĩa ũngĩ atigwo. Rapture will take place. Ũguo angĩkorwo nĩ ũhuragĩrwo mbegũ ici, tiga gũtuĩka rũnyanjara, tiga gũtuĩka mahiga igũrũ, tiga gũtuĩka mĩigua. Nĩ gwĩcirĩtie ũhoro wa mũndũ wa Ngai wetagwo Ayubu. Akĩreherwo riboti ciana ciake nĩ ciathira. Ngũkoraga ngĩrikĩra ũhoro-inĩ ngona mũndũ ũyũ wa Ngai, riboti ĩyo yakoraga ihiga rĩa kĩroho rĩtamakagio nĩ ciana gũthira. Mwathani arogocwo. Riboti ĩyo ya mũndũ wa Ngai kũreherwo ngamĩra nĩ ciathira, tondũ ngamĩra nĩ ũnoru na ũtonga mũnene. Mĩgambo ĩyo yakoraga ũnoru wa kĩroho, ndĩamakagio nĩ ũtonga. Ariũ na arĩ ithe witũ, riboti ĩgoka, mbũri ciaku nĩ ciathira, igakora tĩri wa 60 tĩri mũmũ ũtaramakio nĩ mahiũ gũthira. No ithuĩ tũtirenda kũigua mbeũ ikĩhurwo atĩ gũtirĩ ihiga rĩgũtigwo rĩikarĩte igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ. Tondũ tũtiĩharĩirie. Tũtirenda kũigua. Ira ndĩrahũrirwo nĩ mũndũ ũmwe, nĩ ira mande, nĩ Sunday hwaĩ-inĩ. Aranjĩra ena kĩeha ngoro-inĩ. Tondũ ũtonga wake nĩ mũinainie. Na andũ no magĩgũthekie atĩ na kũrĩa thiaga kanitha gũtirĩ ũgitĩri wa kĩroho. Gũtirĩ ũgitĩri, gũtirĩ kaba ya kĩroho. Kaba ĩrĩa ĩkuo nĩ ya kanua. Ũciugo iria aranjĩrire, anjĩrire Sunday hwaĩ-inĩ. Akĩnjĩra nĩ ekwenda gĩikaro nĩ ũndũ wa ũgitĩri wa kĩroho, indo ciake itige kũhurunjũka. Ngĩmũria ĩnayo ngoro yaku ĩhana atĩa? Ngoro nĩ njega na ĩna thayũ, no ĩrĩgĩrĩire Mwathani. Ndararikĩra ũhoro-inĩ wa ngwatanĩro yake na Ngai, ararikĩra mũno ũhoro-inĩ wa indo ciake. Na indo nĩ igatũma andũ aingĩ mũno moranwo na ũthamaki wa Ngai. Na nĩkĩo Jesu Kristo oigire nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩtonyere kahoro ga cindano gũkĩra gĩtonga kĩo nĩ ũthamaki wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa tũrarĩrĩra mũno nĩ mĩgũnda itũ.
nĩ tũrĩmĩtiga. Kĩrĩa tũrarĩrĩra mũno nĩ makari maitũ, nĩ tũrĩmatiga. Kĩrĩa tũrarĩrĩra mũno nĩ ũtonga witũ. No ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai, ariũ na arĩa ithe witũ, icio nĩ mbegũ iria ciagũire mĩigua-inĩ. Rekei twĩharĩrĩrie kũrĩrĩra ngoro ici na mĩĩrĩ ĩno, tondũ ĩno mĩĩrĩ nĩyo ĩhagia Ngai. Meciria maitũ nĩmo meciragia meciria mathũku. Nĩ ithuĩ twĩtuaga acori atĩ nĩ tũĩ gũcora, nĩ tũmenyaga ũrĩa tũgwetha mbeca na njĩra cia kũmakia andũ. Nĩ mbegũ ũmenye waigua mũgambo wa Ngai, mbegũ yaku we wĩ ihiga kana wĩ rũnyanjara kana wĩ mũigua. Bwana asifiwe sana. Ndoririe family ĩyo uguo mĩthingi nĩ mĩina-inĩ ya biacara mũno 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 mũtungatĩri nĩ tũkwenda rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na tondũ we nĩ ũkoragwo wĩciria cina Ngai, ĩra Ngai atige gũtũninĩra indo citũ. Kũrĩa ũkoragwo rĩ mũtikoragwo mwĩciria cina Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩ ũreka kuo? Aranjĩra nĩ ngoka mahoya macio ma kũhoera mawĩra ma moko maitũ, tondũ nĩ mairigũrĩre. Ndaroka nĩ tondũ wa ngoro yake, ona tũkĩhoyagĩra mawĩra. Ndaroka nĩ tondũ wa ũtũũro wake na Ngai. Aroka nĩ tondũ mahiga matigatigwo mataikarĩte igũrũ wa marĩa mangĩ, na gũtirĩ rĩgũtigwo rĩikarĩte igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ. Kĩangũmĩrĩria ngwĩre brother, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũhoro wa kũrigĩrĩria na wa kũrĩkĩrĩria nĩ ũkuhĩrĩirie rĩ, rekei twĩhoke Ngai. Mũndũ wendaga mahiga na kagoto na thimiti cigitĩrwo na imenyererwo gũkĩra ũrĩa we angĩmenyererwo. Njui kana tũrĩ hamwe kana nĩ tũranirwo. Mũndũ ũrĩa wĩho wĩriragĩria ngari ciaguo itikone mũtino, no iticayagĩra mwĩrĩ ũyũ ndũkanaikio iherero. Ũguo tũrĩragĩra maũndũ ma gũthira. He mwanake ũmwe aranjĩrire arakorirwo ahingũra wĩra wake wa kwendia ciĩtagwo smokies na matumbĩ, na aranjĩra nĩonete Ngai wĩra-inĩ ũcio, tondũ nĩarahota kũgũrĩra mami wao capa. Na nĩ tondũ ũrĩa akenetio nĩ wĩra ũcio nĩagakinya tene. No ũira wa mwanake ũcio tĩ nĩmararĩire thikũ nĩmararagĩra ona thikũ ithatũ, no mũthenya wa mbere harĩa oimĩrĩire nĩahotire kũgũra capa kwao. Kĩu nĩ kĩama. Aranjĩra ũndũ ũcio nĩũgatũma njũke. Ngai arathima wĩra wa moko, wĩra watũma tũrĩe. Bwana asifiwe sana. Na wĩra ũyũ nĩ ũgũtũma ndĩtigĩre Ngai mũno na ndĩnyihĩrie Ngai mũno. Icio nĩ mbegũ iria ciguĩte mũgambo na ikagwa harĩa ciagĩrĩire, no nĩcio ihũthagio mũno na nĩcio ciragwo mũno. Acio nĩ andũ arĩa mairagwo mũno. Gũtirĩ andũ manyararagwo na mairagwo ta andũ a mĩarĩro. No we ndũkaneire na ndũkanae kũira wĩra ũrĩa ũrutaga. Gũtirĩ andũ makorwo mahũthĩtio ta ma watchman na ma house girl na ma samba boy
no ndukeire tondu ni kuguranĩrio kũraguranĩrio na ihinda nĩ ikinyu eterera wone hinya wa Ngai. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Ezekieli 7:12 ihinda nĩ ikinyu muthenya nĩ ũkuhĩrĩirie mũgũri wa indo nĩ atige gũkena ona kana mwendia aigue kĩeha nĩ ũndũ mang'ũrĩka megũkora kĩrĩndĩ kĩao gĩothe. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ atĩ ihinda nĩ ikinyu muthenya nĩ ũkuhĩrĩirie mũgũri wa indo nĩ atige gũkena ona kana mwendia aigue kĩeha nĩ ũndũ mang'ũrĩka megũkora kĩrĩndĩ kĩao gĩothe. Tarĩu kũrĩ andũ macinĩirwo biacara ciao na kũrĩ andũ makomete mathibitarĩ, ndĩna thimũ nyingĩ mũno cia andũ makomete mathibitarĩ tondũ marokire kwao mawĩra-inĩ magĩkora biacara ciao nĩ ihĩire, nĩ icinirwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ ruo nĩ rũingĩ. No mũthenya ũtũrĩa ndanamwĩra nĩ ũkuhĩrĩirie. Kĩrĩa kĩragiria mũgoce Ngai gĩthengio, kĩrĩa kĩratũma rĩtwa rĩa Ngai rĩage kwambarario rĩthengio, gĩthengio na gĩthengio biũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Kĩu ũtuĩte Ngai yaku nĩ gĩgũthengio. Ngai arotwarana nawe na Ngai arokũhe hinya. Mũgũri wa indo nĩ atige gũkena, kũrĩa agũraga nĩ arĩkora nĩ kũhĩire. Bwana asifiwe sana. Na onake biashara yake no ĩrĩthira. Mwendia nĩ atige kũigua kĩeha, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Tondũ mang'ũrĩka ma Jehova megũkũra nginya customer ciaku ciothe, megũkora nginya kĩrĩndĩ kĩanyu gĩothe. Ũrĩrai marakara ma Ngai ariũ na ithe witũ, ũrĩrai marakara ma Jehova. O mũndũ ũyũ nĩ wĩtĩĩte mũno na biacara, o mũndũ ũyũ nĩ wĩtĩĩte mũno na ũtonga, o mũndũ ũkambarara mũno Ngai akagĩrwo handũ, ũkainamĩrĩra kĩo gĩaku, ũkainamĩrĩra ũtonga waku, nake Ngai agoka akaũthengia na riũa rĩmwe. Na Ngai ndoragio kĩũria nĩ mũndũ. Na andũ arĩa othe mateithĩkagĩra ho onao magathenga. Nĩkĩo maandĩko maroiga mũthenya nĩ ũkuhĩrĩirie mũgũri wa indo nĩ atige gũkena ona kana mwendia aigue kĩeha. Mũtikae kũigua kĩeha endia na agũri. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwendia na mwĩtĩo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwendia kana kũgũra na mwĩtĩo. Nĩ ihinda rĩa kwendia na kiugo kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwendia na ũgitĩri wa Ngai. Tondũ mũthamaki nĩ mekũinainio, ariũ na aithe witũ nĩ mainainie. Noguo nĩguo ndũrĩte ndĩmwĩrĩte. Kĩrĩa gĩothe gĩkũgiria Ngai witũ ambarario nĩ gũthengio gĩgũthengio. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Atĩ ihinda nĩ ikinyu mũthenya nĩ ũkuhĩrĩirie, mũgũri wa indo nĩ atige gũkena ona kana mwendia aigue kĩeha ariũ na ithe witũ, nĩ ũndũ mang'ũrĩka megũkora kĩrĩndĩ kĩao gĩothe. Kengwĩre ũcinĩirwo nduka ũkoretie nginya cũcũ wanyu ũrĩa ũtwaragĩra gacukari o wikendi,
tinomenya nini nitoraga cucu witũ aciari aitũ nĩ maregire kũmũroraga rĩu ngĩkĩona tondũ nĩ cucu rĩ reke ndĩmũrorage ngĩkĩona tondũ nĩ guka rĩ reke ndĩmũrorage onao nĩ mekũigua kĩeha tondũ cukari nĩ ũkũmagĩra thĩna wonwo nĩ mũndũ ũmwe ũronwo nĩ andũ magana rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũũrĩra marakara ma Ngai biacara-inĩ citũ mawĩra-inĩ maitũ tũmanengerane harĩ mwene ũhoti mũndũ ũrĩa wa kũigua nĩ ekũigua no andũ arĩa marĩ igũrũ mũno monaga ta matangĩcoka thĩ na gũtirĩ ihiga rĩgũtigwo rĩikarĩte igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ na mũtiendaga ũnabii ũrĩa wa manorathi ũrĩa wa mũtiwendaga muga nĩ ũhonokio wa ũrimũ kengĩge na njikare na ũrimũ no andũ arĩa mekũigua mũgambo wa Ngai maũrũmĩrĩre marĩe na manyue tondũ nĩ Amos ugĩte mahinda maya andũ magatũragio nĩ ũthingu na ũtheru wao we na ndũkĩrĩ mũndũ mũthingu wĩ mũici-rĩ ũrenda ũtũrio nĩ ũthingu atĩa we na ndũkĩrĩ mũthingu wĩ mũragani-rĩ ũrenda indo cia kwĩgitĩrwo nĩ Ngai wa Isiraeli atĩ na Ngai witũ ti mũragani nĩ njũĩ ũkũnjĩra nĩ ũthiaga kanitha na ũgakinya tene ũthiaga ũkenie pastor wanyu kana chairman wa kanitha to mũiyaga nake mbeca cia kanitha mũcoraga nake mũrĩ acori haleluya na ndũkanende kũiguĩrwo tha nĩ andũ as a man tithiũrĩragio guo mbere ya arũme taingĩra nyũmba yaku ya na thĩinĩ ũthike heri-inĩ ũrĩrĩre Ngai ũrĩa we ũrĩrĩre Ngai wa igũrũ ndakwĩrire Saũlũ ahĩtia rĩragĩra Samueli Daudi ahĩtia rĩragĩra Ngai ona ndaririkanaga Samueli nĩwe wamũitĩrĩirie maguta haleluya Saũlũ athiĩ akwĩra Saũlũ nĩhĩtĩtie ngwĩciria athiaga na maũndũ ma Alawii 5:5 atĩ ũngĩona mũndũ mũhĩtia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio nĩakoimbũra ũndũ ũrĩa ahĩtĩte agĩgĩthiria mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ rĩgĩtuĩka kamenyero Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ihinda nĩ ikinyu maũndũ mainainio na gũtirĩ kũndũ gũtekũinainio no tũgũikario nĩ ũthingu na ũtheru wa Ngai rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩhĩtĩra kĩrĩndĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩhĩtĩra ndamathia ndĩrakwĩrire na ũhoro ũcio nĩũcokerirwo mũno mũno message-inĩ tũtigũkua ta irimũ ithuĩ ũngĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Samuel chapter number 15 Daudi nĩ arakaririo nĩ njamba yarĩ hau ikuĩte na ũrimũ ina matimũ ina ngo coke ũkue hau like a fool nĩgetha ũiguĩrĩrwo tha nĩ tũkwehera ũrimũ-inĩ ũmwe wa kĩroho ndĩragwetire kaũndũ wa ũguo mũgweto ndĩreciragia gatinaiguo ariũ na arĩ ithe witũ ndoiga athuri nĩ maikarĩirwo mũno nĩ atumia nĩ ngwĩta mũcemanio wa athuri nĩ maikarĩirwo nĩ atumia ndakwĩra ndĩna message 60 Bishop matwĩitũrũre twĩitũrũre ndĩrarigwo haya Bwana asifiwe sana niĩ njikĩtwo ndĩramera nĩ tũgũthondeka program ĩtagwo kũrĩranĩra kwa arũme nĩngwĩra Salome amĩthondeke kũrĩranĩra kwa arũme Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku
maundu maria wihokete ni mekuinainio, maundu maria ndihokete no marinainio. No ndakorwo ndihokete Mwathani, nguturio ni uthingu na utheru wakwa, nguturio ni kiugo kia Ngai, nguturio ni wihokeku wa Ngai. Ngito gwetha kansora wa kwariria rume. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ ihinda nĩ ikinyu, mũthenya nĩ ũkuhĩhĩirie, mũgũri wa indo nĩ atige gũkena, ona kana mwendia aigue kĩeha nĩ ũndũ wa mang'ũrĩka megũkora kĩrĩndĩ kĩao gĩothe. Atĩ nĩ gũkorwo mwendia ndagacokera kĩrĩa endetie ihinda rĩu muoyo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tathikĩrĩria, nĩ ũndũ kĩoneki kĩu gĩkoniĩ kĩrĩndĩ kĩao gĩothe, na gũtirĩ ũndũ wakĩo ona ũmwe ũtakahingio. Gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa ũtũire ũrũmĩtie waganu mĩthiĩre-inĩ yake ũkeyũmia. Ugai amen. Biacara waheirwo nĩ Ngai ũkeyũmia na waganu. Kĩoneki kĩu waheirwo nĩ Ngai ũkeyũmia na waganu. Ti ndũrĩ mũirĩtu ũngĩandĩka kana mũthuri ũngĩandĩka wĩ mũtumia, mwanake ũngĩandĩka ũtonanĩte nake, atĩ nĩ gũkorwo mwendia ndagacokera kĩrĩa endetie ihinda rĩu me muoyo, nĩ ũndũ kĩoneki kĩu gĩkoniĩ kĩrĩndĩ kĩao gĩothe, na gũtirĩ ũndũ wakĩo ona ũmwe ũtakahingio. Ningĩ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa ũtũire arũmĩtie waganu mĩthiĩre-inĩ yake ũkeyũmia. Mĩthiĩre-inĩ yaku ũtũrĩte ũrũmĩtie waganu na ndwĩkaga maũndũ ma kĩhoto, ũtũrĩte ũrũmĩtie maũndũ ma waganu, nĩwe ũĩ gwaku wandĩkanaga na njĩra ĩrĩkũ? Nĩwe ũĩ. Nĩwe ũĩ we wandĩkirwo na njĩra ĩrĩkũ? Ũguo mwandĩkwo na mwandĩkani, ihinda rĩakinya rĩa kũburugwo, gũtirĩ mũndũ ũgũtigwo arĩ harĩa hangĩ, arĩ harĩa arĩ. Nĩ mũraigua andũ a Ngai? Wabici icio ciaku nĩ njũĩ cituĩte lodging. Interview yaku rĩ nĩ marasi. Bwana asifiwe sana. No harĩ ũndũ ngwenda gũkwĩra, tũra wĩyũmĩtie waganu-inĩ ũcio, no ihinda rĩa mũthiro nĩ ikinyu. Tũra wĩyũmĩtie waganu-inĩ ũcio, haiya, tũra ũrũmĩtie waganu ũcio mĩthiĩre-inĩ yaku yothe, no ihinda rĩa mũndũ ũcio gũthengio nĩ ikinyu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kiugo kĩritũ gĩkĩ kĩa raini ya namba 13. Nĩ kiugo kĩritũ mũno. Nĩ gĩkũrengwo gĩkĩrwo kiugo-inĩ kĩa hwaĩ-inĩ nĩ Sara. Sara nĩ ũkũrenga kiugo kĩu. Nĩ gũkorwo mwendia ndagacokera kĩrĩa endetie ihinda rĩu me muoyo, nĩ ũndũ kĩoneki kĩu gĩkoniĩ kĩrĩndĩ kĩao gĩothe, na gũtirĩ ũndũ wakĩo ona ũmwe ũtakahingio. Ningĩ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa ũtũire ũrũmĩtie waganu mĩthiĩre-inĩ yake ũkeyũmia. Ĩkai maũndũ mena kĩhoto, ariũ na arĩ ithe witũ, na mwĩke maũndũ mena Ngai, nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai.
na nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Gatagati-inĩ kawe wandĩkanaga nawe wandĩkagwo, menyerera mũno. Ndũgatũre wĩyũmĩtie na maũndũ, ndũgatũre wĩyũmĩtie na waganu, ndũgatũre wĩyũmĩtie na maũndũ ma mũthiro. Ngai nĩatũteithie na Ngai nĩatũhotanĩre. Nĩ kũrĩ andũ meyũmĩtie na maũndũ na nĩmo marainainia mĩthingi ya biacara cianyu, nĩmo marainainia mĩthingi ya mawĩra manyu. Nĩmo marainainia mĩthingi ya ihumo cianyu, tondũ maũndũ marĩa mwĩyũmĩtie namo nĩ ma waganu. Kwandĩkana mwandĩkanaga na waganu, favor mũciheanaga na waganu, promotion mũciheanaga na waganu. Ũyũ mwene hinya akiuga ihinda nĩ ikinyu, mũthenya nĩ ũkuhĩrĩirie, mũgũri wa indo nĩ atige gũkena, mwendia nĩ atige gũkena. Tigai gũkena ariũ na ithe witũ. Haha nĩ ta harĩa nĩ Luka cigana, ta ndirikani nĩ Luka cigana, ndiraririkana wega, ndikana 10 kana 11, atĩ nao andũ acio 70 makĩhũndũka makenete, magĩthiĩ magĩkora Jesũ makĩmwĩra, Mwathani, ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. No Jesũ amarora ũguo akĩmera, tigai gũkena, ndona Saitani ahiũkĩte ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Atĩ njũkĩte gũikia mwaki thĩ, na tondũ nĩ ndĩkĩtie gũikia rĩ, ũndũ ũrĩa ngĩetereire ũkĩrĩ ũrĩkũ? Mũthuri nĩ agakorwo na ariũ 5, 3 makarari 2 na 2 makarari 3. We nĩ mũiguanaga na nyaciaraguo? Bwana asifiwe sana. Ta njĩra rĩa mũico kũruma iwa mathainĩ rwa mũrumĩte rĩ, ndona nderwo nĩ Luka 10:17-18. Nĩ ngatho Wanjirũ wa Njahĩ, God bless you. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta njĩra rĩa mũico kũruma iwa mathainĩ rwa mũrumĩte rĩ, menya kana wĩ mũhonoku no mũthĩ. Rĩa mũico nawe kũrumwo nĩ iwa mathainĩ rwa warumĩtwo rĩ, nĩ wakirĩrĩirie, nĩ wakundire maĩ ta maya ũkĩmekĩra kanua. Ũguo tigai gũkena nĩ maũndũ marĩa mwĩ namo, kenai tondũ marĩĩtwa manyu nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kendige gũkena nĩ maũndũ maya ndĩ namo, no ĩndĩ ngene tondũ rĩĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Tigai gũkenio nĩ biacara cianyu, tigai gũkenio nĩ wendia na ũgũri wanyu, tigai gũkenio nĩ kĩrĩndĩ kĩanyu. Atĩ niĩ customer ndĩ nyingĩ, ũcio nĩ customer yakwa agũraga hakwa, anyua thubu hakwa, arĩa mahũngũ hakwa. Mahũngũ twametaga ngũkũ gwitũ gĩcagi, ndiũĩ kana kũu kwanyu nĩ maciĩtaga ngũkũ, no nĩ mahũngũ ma ng'ombe. Ũgeciria nĩ ngũkũ ya ngũkũ we. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Kĩrĩndĩ kĩu gĩothe tiga gwĩtĩĩa nĩkĩo, tiga gwĩtĩĩa nĩ kĩrĩndĩ kĩu gĩothe.
tiga gwitia ni andu aria makumite thutha kanitha hai andu kirindi mwathani arogocwo atungatiri tiga gukena tondu ni wambatia ngoroba ya mbere na ya keri kena tondu ritwa riaku ni riandike ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene tiga gukena tondu ni uheagwo mucara munene kena tondu ritwa riaku ni riandike ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene tiga igukena ni maundu maria muriagira na munyuagira andu acio makihunduka makenete nyona ta mathira makia biacara yuma njega umuthi kuma kahua koima keru umuthi gekwiruite toiga andu kuhotha tiga igukena ni maundu macio kenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene tiga igukenia ni biacara cianyu na mwiyumie nacio na njira ya mawaganu ni ikoinainio na o uguo mumenyekanite waganu wanyu thi ng'ima no uguo mukiinainio biacara-ini cianyu mukuinainio thi ng'ima no horo umenyekane Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũndũ ũrĩa ũkũigua nĩ oige ameni atĩ nĩ gũkorwo mwendia ndagacokera kĩrĩa endetie ihinda rĩu me muoyo kĩrĩa wendia nĩ wendia ndũrĩ kĩndũ ũgacokera mwathani arogocwo na ũgatigwo ũtarĩ ũririkanage nĩ ndĩrendirie kĩna gĩakwa na wĩ muoyo ũgakĩona gĩkĩhũthĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ atĩ kĩoneki kĩu gĩkoniĩ kĩrĩndĩ kĩao gĩothe na gũtirĩ ũndũ wakĩo ona ũmwe ũtakahingio ningĩ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa ũtũire arũmĩtie waganu mĩthiĩre-inĩ yake ũkeyũmia mwathani Ngai arotũiguĩrĩra tha gũkendio na ndũngĩcokera ũgakoraga nona mũgũnda ũrĩa ta makawarĩ wa guka witũ nĩ guka arĩ na mũgũnda kuma Gathanja ya rũgongo nginya ya Kĩanda gwetagwo gwa Gĩthirĩ ta haha Riũki andũ arĩa moĩ Riũki area yothe nĩ ya family citũ gwetagwo Riũki gwa Gĩthirĩ na Mũcai na Mũirũrĩ acio othe hau rĩu nĩ twĩragwo gũkũ rĩ kwarĩ kwa mũthuri ũcio wetagwo Gĩthirĩ arĩ mũtongu mũno agĩatũrĩra ya Kĩendia Bwana asifiwe sana ona kwanyu anaheana rũgano nona flat ĩrĩa njake harĩa nona nyũmba ĩrĩa njake harĩa nene ni baba ona ndiũ yecirie atĩ akĩendia mũgũnda ũcio tũtiarĩ na thĩna ũcio rĩu endirie mũndũ ũrĩa agĩũka agĩaka gĩkoroba kĩnene ũgakĩonaga ũgakĩyũmia tu tondũ rĩgĩka atĩa na nĩ kiugo kĩa Ngai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ihinda rĩrĩa wĩ muoyo nĩ ũkeragwo gũkũ kwarĩ kwa guka wanyu na mũthuri ũcio arĩ mũrathime ona ndiũ ciana ciake ciahĩngĩcĩire ha tondũ nĩwe watwendagĩria gũkũ ndũigua ng'ano icio nĩigana maigua rũgano rũu ũkaigua rwa gũtiũka tondũ ndirarikanĩtio hĩndĩ ĩngĩ tũkĩaria haha na my brothers makĩnjĩra he mũgũnda baba agũrĩte twathiaga kũrĩma ngong'o ngĩmũria gĩka atĩa naguo rĩu thoguo atĩ na kwanja warĩ hega warĩ ngong'o taũni ũgakĩyũmia tu no indo nyingĩ ũmũthĩ irahurunjũka nĩ tondũ wa mawaganu maitũ kei tũthaithe Ngai guka ona ndarĩendie mũgũnda aikirie mũtumia ũcio wake mũnyinyi akĩmũtwara ihenya tondũ nake ũkĩte kũrĩa ta thũkũmũ mami mũnyinyi ũkĩte kũrĩa ta thũkũmũ kĩrĩa
akira gukendia mugunda cucu munyinyi ni mũru mũno. Bwana asifiwe sana. Rĩu guka nake akĩendia mũgũnda, kwĩna mũgũnda njigua twatunyirwo nako. Ihinda nĩ ikinyu, mũthenya nĩ ũkuhĩrĩirie, mũgũri wa indo nĩ atige gũkena, ona kana mwendia aigue kĩeha nĩ ũndũ wa mang'ũrĩka megũkora kĩrĩndĩ kĩao gĩothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha atĩ nĩ gũkorwo mwendia ndagacokera kĩrĩa endetie, ihinda rĩu me muoyo, mũgũnda ũcio ndũngĩcokerwo. Tarũ nawe wĩ mũthuri ũikarĩte hau ũguo gwaku ũkĩnjĩrorera, ũrakĩmenya kĩndũ wendirie gĩtagĩrĩire nĩ kwendio. Bwana asifiwe sana. Kana kĩndũ wendirie gĩkwagĩrĩra mũno, tondũ nĩ mendagia indo nĩgetha itigatahwo. Ngai arotũteithia. Na nĩ ũgwati mũno, tiga nĩ atumia aya aitũ matũthioranagia rĩmwe rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Nĩ ndĩronire kĩrĩa gĩatũmire mũthuri ũmũige mũtumia ndonagio njegeke. Niĩ nĩ ndaũkĩtwo nĩ thimũ ĩyo, na mũndũ ataũkagwo na rĩake. Mwathani arogocwo kanitha. Nĩ wega mũgĩgĩka maũndũ me hamwe, no tiga kũhĩga kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Ndakwĩra niĩ nĩ ndaũkĩtwo nĩ thimũ ya Gĩkũyũ, nderagwo nĩ guka na mũtumia gĩthirĩrĩ ndonagio njegeke. Ũgũtaũkwo rĩaku nĩ waigua. Haya, no rĩu hau tiho tũkĩrĩ, twĩra-inĩ ya 14 twĩ Ezekieli 7 ya 14. Nĩ mahuhĩte coro nao othe makeharĩria, no rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wao ũgũthiĩ ita-inĩ, nĩ ũndũ mang'ũrĩka makwa nĩ makinyĩrĩire kĩrĩndĩ kĩao gĩothe. Mwathani arogocwo. Inyuĩ thekai tu, no thimũ ingĩ ũrĩtaũkagwo wĩ wiki. Nĩ waigua? Niĩ ndirĩtinda hangĩgũtaũrĩra thimũ. Bwana asifiwe sana. Na andũ aya nĩo ahuhi coro mũno, othe makeharĩria, no othe gũtirĩ mũndũ ũngĩtoria mbara ita-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtoria mbara ita-inĩ ona rĩrĩkũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Terekei tũmenye kana nĩ tũgũtoria ita rĩrĩ rĩa kĩroho, nĩ tũgũtoria mbara iria ciĩko cia kĩroho. Rĩu nĩ itũmĩte andũ aingĩ mũno makome wodi na aingĩ makue. Niĩ ndingĩkwĩra kanitha, tianga nĩ ndĩragio nĩ mũtumia hau na ndirenda kanitha ũmenye. Ndingĩkwĩra kanitha niĩ ti niĩ Mwathani, niĩ nĩ wĩra hetwo nĩ Jesũ, nĩ kwandĩkwo nyandĩkĩtwo nĩ Mwathani. Ndingĩkwĩra kanitha na ndingĩnyitwo nĩ stress. Kanitha ũyũ nĩ wakwĩrĩirwo nĩ mwene, na ndingĩũkinyia ona ha atahotithĩtie. Atungatĩri mũtigakwĩre kanitha ndũkona Ngai, wakwĩrĩirwo nĩ Mwathani. Nĩngũgĩa na kĩrĩa gĩa counseling ya atungatĩri, ngũmomia mĩtwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndũkamakio nĩ ahuhi coro. Ndũkamakio nĩ ahuhi coro. Matigakomakie. Ona kũherethu nĩ igaga. Kũherethu nĩ magĩrĩria mũno. Ndũgakwĩta kĩrimũ wa njĩra witũ. Ndũgakwĩta mũndũ mũkĩgu. Nĩguo kũherethu yugaga. Niĩ ndigĩkwĩra kanitha. No wĩra wa Ngai nĩ ngũruta. No ngĩmenyaga advantage ĩrĩa ĩho nĩ atĩ niĩ ndingĩkua nĩ ũndũ wa kanitha. Mwene guo nĩ aũkuĩrĩire. Ũndũ ũcio wĩkagĩra ngoro ĩno ya gĩthirĩ hinya. Uguo no kirehe mathugũta maku hau na matũkũya maku hau. Kasi ya bure. Nĩ ta Ayubu akĩreherwo riboti ciana nĩ ciakua. Igakora ihiga rĩa wĩtĩkio. Ngoro nyũmũ atĩ nĩ kaba ciana cinjũre na ngatũria kĩĩrĩgĩrĩro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arahũkai tũrũmĩrĩre ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Twarĩrĩrie Ngai witũ gũkũ mũhuro wa riũa. Tondũ ihinda rĩa gũka kwa Mwathani witũ rĩ hakuhĩ. Ihinda rĩa rapture rĩ hakuhĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na ti itherũ rĩ hakuhĩ. Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Mũthenya wa Friday twĩna mahoya ma kũhoera mawĩra maitũ. Na ndatangatha ũhoro ũcio wa kũhoera mawĩra maitũ. Andũ aingĩ nĩ metĩkĩrire kumĩra na makiuga mawĩra mao nĩ magwĩte. On a very prominent. Na andũ mena hinya na andũ meigweta. Na angĩ ao makahũrĩra thimũ na angĩ ao magatũma na hũrĩrwo tondũ macarie na nĩ gũtikĩrĩ wĩra wa kũgwĩte. Nĩ ndĩragũcaria ngwĩke atĩa? Ona ũngĩkorwo thiĩ na bodyguard 40 nĩ itangĩgũcaria. Twĩrane atĩa? Ndĩmwĩre ahũrĩre tu. Wona etĩkĩra kũhũrĩra nĩ niĩ ndirakũbatara. Ũguo ndũgeterere thimũ yakwa. Bwana asifiwe sana. Na ndiaragia matũhũhũ. Ndiaragia ũndũ ũrĩa wĩho. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na he mũndũ ũmwe ũranjĩrire kiugo. Bishop nĩ ũkoragwo wĩ very timely. Ndamatini nĩ Mwathani. Rekei ndĩmwĩre. Andũ rũthiomi rũrũ ndĩraria na mũthikĩrĩrie. Mĩthiki yanyu ya hinya wanyu harĩa ĩrĩ nĩ kũinainio. Nĩgetha mũinamĩrĩre. He mũndũ waigua ũrĩa ndoiga. He mũndũ waigua ũrĩa ndoiga hihi. Hinya wanyu nĩ biacara nĩ ikũinainio. Nĩ mũkuga ameni kana mũtikuga? Andũ a Jehova mũtiuge ameni. Na ithuĩ ta Theophilus Church nĩ tũkũrũgama na mawĩra ma andũ aitũ. Mwaragia thiomi ciake mũtoĩ gũthiomora. Imomoragio ciake mũtoĩ gũthimũra. Kaĩ mũtoĩ mũndũ. Kaĩ mũtoĩ mũndũ.
akiaria rũthiomi atoi nĩecukaga we mwene watho rĩa mwatigĩirwo nĩnjũĩ nĩ mũĩ roho nĩamũtigire mũtũrage mwĩrũmwe aya onako nĩ mũnjĩra nĩnjaragia na thiomi andũ aitũ rĩ ithe ndũkuona harĩ ũhoro wa Jeremia ũrakinyire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire ũngĩga kwaria nacio rĩ ũcithimũre ciothe kana ũcithimũrwo rĩ nĩũgũthiĩ tene. Bwana asifiwe sana. No ndamwĩra atĩrĩrĩ na mũnjigue agĩthire ti arĩa marakĩigua ũrĩa agĩthire aroiga agĩthire mĩthingi yanyu ya biacara nĩ kũinainio nĩgetha mũkinyio harĩa mũrenda mũinamĩrĩre ũrĩa mũrenda mũinamĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Agĩthire nĩ mwaigua mũkwenda ndimũrĩ atĩ ũngĩ tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kũhatĩrĩrio nĩgetha ũthamaki kana ũhinya ndige kũhũthĩra ũthamaki hũthĩre ũhinya wa dictatorship ũinamĩrĩrwo nĩ mũndũ wothe na kũrarorwo ũhoro wa 2027 nĩ mwaigua nĩ mwĩrĩ nginya nyenda kwaria ta mũthuri ũrutĩte mbũri cia kĩama na ndĩmwĩraga mũthĩgi ndũnengagĩrwo kahĩĩ mũthĩgi ũrĩa muonaga naguo guo kũnyitithio nĩ athuri na andũ a kanitha ndũnengagĩrwo kamwana. Athuri Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Na mũthĩgi ndũcogothaga no ũcogothirwo na harĩa wacogothera nĩ hakohe no ndĩraria ũhoro wa wothĩnjĩri. Amen. Hĩndĩ ndamũrire mũiga andũ aitũ mũiga muohorerwo Baraba mũiga biũ muohorerwo Baraba kĩrĩndĩ gĩetirie Baraba. Haleluya. Kiuga itikwenda mũro wa Ngai. Ngĩũria andũ atĩrĩrĩ kanitha mũiga muohorerwo Baraba aca no nĩ tondũ matiranyita. Amen. Tene mahuhĩte coro na wothe makeharĩria no rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wao ũgũthiĩ ita-inĩ nĩ ũndũ mang'ũrĩka makwa nĩ makinyĩrĩire kĩrĩndĩ kĩao gĩothe. Laini ya 15 ndathikĩrĩria handũ he haha ndĩrenda ũigue. Laini ya 15 hiũ cia njora nĩ imũrigicĩirie na kũu nja naguo mũthiro na ng'aragu irĩ itũũra-inĩ thĩinĩ. Mũndũ ũrĩa wĩ mũgũnda nĩ agakua oragĩtwo na rũhiũ rwa njora nake ũrĩa wĩ itũũra-inĩ aninwo nĩ ng'aragu na mũthiro. Hiũ cia njora nĩ imũrigicĩirie na kũu nja naguo mũthiro na ng'aragu irĩ itũũra-inĩ thĩinĩ. Mũndũ ũrĩa wĩ mũgũnda nĩ agakua oragĩtwo na rũhiũ rwa njora nake ũrĩa wĩ itũũra-inĩ aninwo nĩ ng'aragu na mũthiro. Nĩ ũranyita raini ĩno ũrĩa ĩroiga Mwathani wa Isiraeli. Ngai tũtũteithie. Nĩha rũhiũ rwa njora rũtatũrigicĩirie? Nĩha na kũu nja kwĩna gĩkeno tiga mũthiro mũtheri? Nĩkũ gũtarĩ na ng'aragu ya guoya, ng'aragu ya mbeca, ng'aragu ya maũndũ matiganĩte?
itũra-inĩ thĩinĩ te hiũ cia njora nĩ imũrigicĩirie na kũu nja, naguo mũthiro na ng'aragu irĩ itũra-inĩ. Ariũ na irĩ ithe witũ, mũthiro na ng'aragu irĩ itũra-inĩ thĩinĩ. Mũndũ ũrĩa wĩ mũgũnda nĩ agakua oragĩtwo na rũhiũ rwa njora, nake ũrĩa wĩ itũra-inĩ aninwo nĩ ng'aragu na mũthiro. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Mĩthiro nĩ yerekereirio mĩgũnda-inĩ itũ, ng'aragu nĩ yerekereirio mĩgũnda-inĩ itũ, no cio nĩ ũrathi na ndierĩgĩte kũratha. Ena ngonani nĩ ndĩrathaga, no yerekereirio mĩgũnda-inĩ itũ nĩgetha tũguoyohio, nĩgetha tũthirwo nĩ hinya, tondũ itonga itiathĩkaga, na mũndũ mũhũnu ndũgecirie nĩ ũkũmwatha, nĩ waigua? Itonga itiathĩkaga, na nĩgetha mũhote gwathĩka rĩ, no mũtinyirwo o hinya wanyu wa biacara, no mũhatĩrĩirio kĩbetha. Mũndũ ũrĩa waigua nĩ oige ameni. Hiũ cia njora nĩ imũrigicĩirie na kũu nja, naguo mũthiro na ng'aragu irĩ itũra-inĩ thĩinĩ. Mũndũ ũrĩa wĩ mũgũnda nĩ agakua oragĩtwo na rũhiũ rwa njora, nake ũrĩa wĩ itũra-inĩ aninwo nĩ ng'aragu na mũthiro. Hiũ cia njora nĩ haita mũrigicĩirie, ariũ na arĩ ithe witũ, na kũu nja nĩ gũtarĩ na mũthiro na ng'aragu iria irĩ itũra-inĩ thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũndũ ũrĩa wĩ mũgũnda nake agakua oragĩtwo na rũhiũ rwa njora, nake ũrĩa wĩ itũra-inĩ aninwo nĩ ng'aragu na mũthiro. Itũra-inĩ rĩ, nĩ ng'aragu ĩrĩkũ ĩtonetwo? Nĩ mũthiro ũrĩkũ ũtonetwo? Maestate-inĩ rĩ, nĩ mũthiro ũrĩkũ ũtonetwo na nĩ ng'aragu ĩrĩkũ ĩtonetwo? No ũtarĩ mũrigicĩrie na kũu nja nĩ mũthiro na ng'aragu, no ũtarĩ mũrigicĩrie. Mũtiarahũke mũke tũhoere mawĩra maitũ andũ a Ngai, mũtiĩtane matũra-inĩ mũke tũhoere mahoya maitũ mũthenya wa Friday. Mũthiro kĩrĩ mũrekererie, koreciria nĩ mahoya ũguo. Koreciria nĩ mahoya ũguo, katarĩ ũndũ wonekeire haraihu. Na tondũ na ingĩaria no njage kũiguo rĩ, kwa ihinda rĩrĩ, tondũ andũ nĩ ahũnu rĩ, ũgoka kũrĩ niĩ rĩrĩa ũhũtire, mũno na mwarĩ wa ithe witũ, rĩrĩa ihiga rĩatigwo rĩtaikarĩte igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ, nĩguo ũgateng'era kũrĩ niĩ ũnjĩre atĩ niĩ nĩ niĩ ndĩretagwo ng'ania. Nĩ ũranjiguĩte ngathĩti-inĩ? Ndikwenda. Mũgũteng'era rĩrĩa gũtukire nyũmba itũ, mũrĩ o mbara-inĩ ciorimũ, mũtiũkĩrai twarahũke tugĩrĩrie roho ũyũ ũrorete kũhukia biacara citũ. Na ũndũ ũyũ mũmake na mwandĩke mũno. Mũici arĩguthaga o kamwe, ũkona tarĩ o kawaida, ũkaigua ng'ania nĩ akirio, ũcio ũngĩ nĩ akirio, ũcio ũngĩ nĩ akirio, ũcio arendagia makadamia, ũcio arendagia mbembe cia mũtungo, ucio ũngĩ nake arendagia ngwacĩ, arasapulayaga ngwacĩ bũrũri wa nanja. Watuĩka ngwacĩ ciake ciĩna kĩrĩa, nĩ ciĩtagwo atĩa waru iria gĩkũgi, atĩ ngwacĩ ciake nĩ makũgi, nĩ gwatuĩka ngwacĩ ciake nĩ makũgi. Arahũkai, inyuĩ mũnjiguaga na mũthikagĩrĩria, arahũkai, mũtikũra. Mũrĩguthagwo kamwe, kaharũrũkio thĩ. Ũyũ nake endagia nyeni cia thibinĩji, gwatuĩka thibinĩji ciake nĩ cia ndawa, igacokio, biacara ĩkahingwo. No nĩ tondũ nĩ mũgĩthire, hĩndĩ Paulo oigire nĩ mũbenjamini, Mwathani arogocwo. Aya, ũkai tũthaithe Ngai, ũkai tũthaithe Ngai.
ukaituthaithe Ngai thaitha nyumba yaku akorwo mwina kabiacara muigite karehage 10,000 ukai tukahoere na ndugakaire ona kendige gugetaka ndukameire biacara iyo ogonero nyumba ciaku urihagia cigakurehera ngiri ciaku 50 ikuongererwo igoti ndugwitikia ukatuhoe na ndugoke moko matheri tutikuina rwimbo moko matheri thio uguo ndunge mukuri wako mwathani arogocwo arafu uini urikeire moko matheri thio uguo ndunge mukuri wako itari nangi tugagũteithia moko matheri thio uguo. Bwana asifiwe sana. Migambo ĩmwe nĩ ya kũraga. Migambo ĩmwe nĩ ya kũnina. No ũyũ wakwa nĩ wa kũriũkia na kũgitĩra kĩrĩa gĩtigara. Ũngĩona njiguaga mũthweri akisema atĩ akiuga niĩ ndiũĩ gĩthweri wega ona ndikĩaragia we niĩ reke injarie lugha ĩrĩa njũĩ atĩ ũngĩona kĩongo kĩa mwenzio kĩenjwo unaweka yako na mũrĩ o toro mũkiugaga atĩrĩrĩ nĩ kũrigwo nĩ kwĩbanga ũcio nĩ angĩrebangĩte ũndũ ũngĩ kwĩbanga kũ mũndũ wa Ngai niwe niwe mwĩbangi mũno we na no gũkũrathwo no ũkĩrai tũthaithe Ngai ũkĩrai tũthaithe Ngai ũkĩrai tũhoe Ngai atĩ hiũ cia njora nĩ imũrigicĩirie na kũu nja naguo mũthiro na ng'aragu irĩ itũũra-inĩ thĩinĩ irĩ itũũra-inĩ thĩinĩ mũndũ ũrĩa wĩ mũgũnda nĩ agakuũragĩtwo na rũhiũ rwa njora nake ũrĩa wĩ itũũra-inĩ aninwo nĩ ng'aragu na mũthiro. Ngai witũ arotũteithie Ngai witũ arotũteithie. Saitani nĩ eharĩirie kwagia wĩra wa moko manyu hinya. Saitani nĩ eharĩirie gũthũngũthia biacara cianyu. Jesu arire Simeon Saitani nĩ ahoire ngoro cianyu rũtha nĩgetha ithũngũthio. We mũgĩthire Saitani nĩ ahoire mawĩra manyu rũtha nĩgetha mainamanio. Na Ngai ũyũ nĩ Ngai ona nĩ nĩrire tũmaĩ andũ a Ngai anga tũmaĩ tũrĩthiraga ngarĩkia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai na tũrĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ live nginya mũrata wa Ngai TV na nĩ tũrĩkoragwo twĩ live thikũ iria ndĩ live kuma thenya nginya thaa 12 cia rũcinĩ. No ũkĩrai tũthaithe Ngai tũhoere mawĩra maitũ na twĩhoke Ngai na twĩrĩgĩrĩre Ngai tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Hiũ cia njora nĩ cia mĩthemba mĩingĩ na ciĩna ũiru na mũndũ ũrahota kũhe andũ gĩa kũrĩa andũ atano atĩ mũndũ ũcio arĩhaga nyũmba nĩ tondũ waku athomithagia ciana nĩ tondũ waku. Hiũ ici cia njora ciĩna ũiru nĩ igũcehanga mathangũ
ma kũrĩa matunda maroima. Hiũ ici cia njora ciĩna ũiru nĩ ikũgeria nginya gũthũkangia matunda. Na tondũ nĩ ndĩmwĩraga mũkoiga mũtinanyita, inyuĩ nyitai tu na mũrũmie na mwĩhoke Ngai na mũke tũhoe Ngai mũthenya wa Friday. Na wĩre andũ anyu thiĩi mũmathie Ngai, ũkai tũhithe biacara citũ na tũharaganie guoko gwa Saitani kũrĩa kũrĩ igũrũ rĩa biacara citũ, tondũ nĩ wĩra wa moko maitũ na twagĩrĩire kũrathimirwo ũguo nĩ Ngai tondũ nĩ ciĩranĩro ciake. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo ũgĩũka Friday ũgoka wĩharĩirie nĩgetha tũthaithe Ngai. Ndĩrenda tũrute sadaka itũ o ũrĩa gũteithio nĩ Ngai, na mwĩhokeke na icunjĩ cia 10, mwĩhokekei na icunjĩ cia 10, na mwĩhokekei na maruta marĩa mũrutaga. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njohĩga, ũkaguũrĩrio tũkengetha arĩa matarĩ kĩene. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũnguũrĩirie maũndũ maingĩ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhĩgĩtie kũgerera kiugo-inĩ gĩaku. Reke tũkĩrũmĩrĩre na tũigue uge waku. Nĩ twĩhĩtĩirwo nĩ thũ iria cierekeire kũgũmia mĩgũnda ya mĩthabibũ, no andũ aku matirataũkwo na matiramenya. Arĩa ũkũhotithia kũigua reke maigue na manyite, tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa mawĩra ma moko maitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtoho na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndagoca rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ wa andũ arĩa mehokekaga na icunjĩ ciao, na nĩ tondũ wa andũ arĩa mehokekaga na sadaka matarĩ na ũhinga ngoro na meciria mathũku, arĩa maheanaga na kwenda na gĩkeno nĩ andũ aku, wĩgocithie nao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ mũgwĩkĩrwo paybill number hau, mũgwĩkĩrwo namba ciakwa cia thimũ na paybill number 22, ũguo nĩ ĩrĩa ũkũhota kũhũthĩra ũhũthĩre yo, na nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũgĩũka wega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane rũcinĩ, na rũciũ noguo tũgakorwo na Jambo Radio, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Bye bye, God bless you. Ngwĩciragia Sarah wambe wĩkĩre paybill number ĩyo njerũ nĩgetha andũ mathiĩ mamĩmenyerete kahora kahora, na ona no mwĩke testing nayo arĩa me gũkũ Kenya na arĩa mahotaga kũhũthĩra M-Pesa. Ngai amũrathime. Ta rora kana nĩ ĩraruta wĩra, ta mekĩre tũrore kana nĩ ĩraruta wĩra, manjĩre noge. Twĩkĩrĩre wĩra ĩngĩ 419.81
na nigetha tucimenye ciothe. Namba icio ciĩ hau ciothe icio waheo, tondũ ciĩ screen-inĩ, ũngĩcokia thutha nĩ ũgũciona hanini, nĩ ũgũciona wega, nĩ itũkinyagĩria riboti. Bye bye, God bless you. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrokige igũrũ ritũ, wĩra wa moko maitũ naguo we tũrũmagĩrie. Ĩni wĩra wa moko maitũ kũrũmia ũkĩũrũmagie. Tũigĩrĩria mĩbango yothe ya shaitani, tuokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma, operation yothe ya ndamathia nĩ ndamĩũkĩrĩra. Rĩu tarĩki 4 mweri wa mũgwanja, Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ĩragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers, na marĩa twĩkaga o Friday ya mbere ya o mweri. Ona thũ ciacũthĩrĩria, ona igũkũrĩre maitho, cikuona nĩ ũiganĩtie wĩtĩkio ta Paũlũ, nawe wamũkĩre o icũthĩrĩ. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthiri wa Theophilus Church, Theophilus TV, gwata ona mũrata wa Ngai TV. Nĩ thengio nĩ gũtũthikĩrĩria, tũgĩkwĩra nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria. Nayo thimu ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera mawĩra maitũ, tukĩririkana andũ arĩa othe mandĩkĩtwo nĩ makambuni matiganĩte bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Jehova maiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, twamanengera na moko-inĩ maku. Maandĩko maku matheru moigĩte thĩinĩ wa Thaburi 37, ti kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Kĩndũ kĩrĩa kĩnyinyi andũ aya mekuona, reke gĩgũteithie na gĩkũgocithie. Tuhoere arĩa matandĩkĩtwo magĩe mawĩra. Jehova ndamarathima na biashara njega ciumanĩte na kũrĩ we. Ndatheria moko mao, ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya gatũrũme. Ngetĩkia kũngĩkinyanĩra kũrĩ cioho mohirwo, matikarute wĩra kana biashara, nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndamuohora na ndamũrathimĩra mawĩra, ndamũrathimĩra biashara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuhoere biashara citũ. Biashara-inĩ citũ nĩwe twĩhokete. Tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, tũgĩkwĩrwo tũhũthĩrie mũrutĩre witũ wa wĩra. Kwĩna ruo, kwĩna kĩeha, kwĩna maithori, tũtiũĩ tũkũigwo ha, tũtiũĩ tũkwĩrwo atĩa, no nĩwe twĩhokete Ngai. Oroho tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũtũrathimĩra mawĩra maitũ. Ngai tũhũthĩrie ũndũ ũyũ, Ngai tũhũthĩrie ũndũ ũyũ, Ngai tũhũthĩrie mũrigo ũyũ, Ngai tũhũthĩrie mũrigo ũyũ. Ririkana nĩ tarĩki 4 mweri wa mũgwanja, kũrĩa Shiro, Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatire.
Theophilus